igongona riria rikurehete hamwe aciari atirĩrĩria hamwe na ciana cia ndigwa hawana mzazi hata mmoja makiamũkĩra ceki ya mirioni 15 kuuma kũrĩ mũmbunge mũtumia wa kaunti ĩno ya Nyandarua Faith Gitau. Akiaria thutha wa kuheana ceki ĩno, mũmbunge ũyũ nĩ atũgĩrĩtie ũrũgamĩrĩri wa GAF kumana na wĩheani wao harĩ kũrekereria mbeca ici ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire amu nĩ ihotete kũhatũra arutwo aingĩ hamwe na ikundi cia atumia. Ndakena mũno nĩ tondũ ũmũthĩ twĩna CEO wa GAF kana ũrĩa ũtũtongoragia GAF Roy niwe ũtũheaga mbeca ici na ndiramũcokeria ngatho tondũ hĩndĩ ciothe twamwĩtia mbeca cia gũteithĩrĩria gũkũ nĩ atũheaga. Ta rĩu nĩ tũrarĩ na emergency kũrĩa Kinangop nĩ aratũheire emergency nigetha tũteithie andũ acio. Mũmbunge ũyũ nĩ atarĩirie wĩheani wake mĩhang'o-inĩ ya gũteithia arutwo arĩa matehotete hamwe na kũrũgama na ikundi cia atumia, na kũrĩa augĩte nĩ akenetio nĩ moimĩrĩra ma igeranio cia arutwo arĩa makoretwo makĩgunĩka na mũbango ũyũ. Tũkinyĩtie hakuhĩ rĩu ciana 100 cia scholarships, na among acio tũheaga scholarships nĩ ngenaga nĩ tondũ nĩ tũrona amwe nĩ matuĩkĩte mandagĩtarĩ, amwe nĩ ma engineers na courses ciothe nĩ mareka. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa GAF Roy Sasako augĩte gũkinyanĩria rĩu nĩ mahotete kũrekereria makĩria ma mirioni 200 iria iteithĩtie arutwo makĩria ma 25,000. GAF so far imeweza kudistribute 273 million shillings for bursaries and scholarship for the entire country, and that translates to supporting a total number of 25,000 children who are in school, and we believe hii itakuwa na manufaa sana kwa watoto wetu. Aciari na arutwo arĩa twaranĩirie nao nĩ matarĩirie gĩkeno kĩao makiuga nĩ macoketwo nĩ thayũ hamwe nĩ mahinyĩrĩrie mũno nĩ ngarama ya mũtũrĩre. Ngũrehete gacucu gakwa nigetha kaheo basarĩ kahote gũthoma, na rĩu nĩ kaheo na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no kahetwo. Twaheo gũtindĩkwo kũnene mũno, twa apply table banking na nĩ twaheo mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo nĩ ikinya rĩnene mũno twahũrwo njeki ya gũtũma ithuĩ atumia a ndigwa tũhote kwĩyũkĩria igũrũ rĩa gũthiĩ gũkombanĩra. Rĩngĩ ciana nĩ iracoka cukuru itirĩ na school fees, mũndũ nĩ arenda kũrĩma ndarĩ na mbia cia fertilizer, no today rĩu nĩ tuona ũguo nĩ twa take a step forward. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuuma OLKALOU kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.